Maria tukuhareirie inoro thaa ithatu. Andu magana mana kũrwo nĩ wĩra thutha wa thirikari kũhinga kambuni ya thimiti ya Portland. Social media has been misused to perpetuate a narrative that certain lawful arrests were abductions. The Inspector General is here. They went there physically with his team, and it turned out the information was false. Thirikari kugadia nyitiri andu ethĩ a rika rĩa Gen Z mĩgwate hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mweri wa gatandatũ. Ngwatanĩro ya ene matatũ kũria matereba makorwo na ũigĩrĩrĩki mambura-inĩ maya ma thigũkũ. Before March, kama hakuna ABC, mimi mwenyewe nitakuwa mbele kuandamana Kenya hii, tuseme lazima kuwe na ABC. Kalonzo Musyoka kuga nĩ agatongoria mĩrũrũngano komishoni ya IEBC yagakũmbwo tũgĩkinya mweri wa gatatũ mwaka twerekeire. Thutha wa ndereti na munini wa President Professor Kithure Kindiki nitwacokererie nigetha tukumanyithie mohoro na njira ndikiru mutoria mahanikitwe kuri guothe mahanikeire turi hamwe na Tracy Wairimo ari mumemerekia witu na rũthiomi rũtaũri na njira ciĩko nitagwo Mũriũki wa Mũchoki ngatho cia mwanya ni gũtwĩhokera mathaa maku. Wajĩrĩrie na riboti ĩgiĩ mogarũrũku ndundu-inĩ ya maminista. President William Ruto ni atafanĩtie mogarũrũku ndundu-inĩ yake ya maminista kũrĩa amũrĩte Mutahi Kagwe gũtuĩka minista wa ũrĩmi na mahiũ akĩoya ithenya rĩa Andrew Karaja. Gavana wa tene wa kaunti ya Nakuru Lee Kinyanjui nake amũrĩtwo arĩ ta minista wa ũigithia, wonjoria na iganda akĩoya ithenya rĩa Salim Mvurya ũrĩa nake ũthamĩirio mathako-inĩ, kũrĩa nake Kipchumba Murkomen ũrĩa ũrarĩ ministry-inĩ ya mathako atwarĩtwo ministry-inĩ ya ũgitĩri. Gavana wa tene wa kaunti ya Kiambu nake William Kabogo amũrĩtwo ta minista wa ũkinyanĩria na wonjoria wa nenda-inĩ akĩoya ithenya rĩa Margaret Nyambura Ndung'u. Ikua wa Boshi no atũhingũrĩra mohoro maitũ na mogarũrũku maya. Thutha wa gweterera kwa ihinda iraya kumenya no kuoya gĩturwa kĩa ministry ya ũgitĩri, rĩu President Ruto nĩ amũrĩte ũrĩa ũrarĩ minista wa mathako na mbeũ njĩthĩ Kipchumba Murkomen gĩturwa-inĩ gĩkĩ. Ndudu ĩno njerũ ĩgĩcokia mothiũ marĩ igweta kũrĩa ũrĩa warĩ minista wa tene wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe ahetwo ministry ya ũrĩmi, gĩturwa kĩrĩa Andrew Karaja aneirwo mĩeri 5 mĩhĩtũku rĩu agĩthamĩrio ũbarũthi-inĩ wa Kenya bũrũri-inĩ wa Brazil. Ũrĩa ũngĩ ũingĩrĩte thirikari-inĩ nĩ ũrĩa warĩ gavana wa mbere wa kaunti ya Kiambu William Kabogo akĩoya gĩturwa kĩa minista wa ũkinyanĩria wa kĩrĩu ICT, gĩturwa kĩrĩa kĩrarĩ kĩa Margaret Ndung'u na ũrĩa rĩu ũthamĩirio ũbarũthi wa Kenya bũrũri-inĩ wa Ghana. Nake ũrĩa warĩ gavana wa kaunti ya Nakuru Lee Kinyanjui amũrĩtwo ta minista wa wonjoria na iganda, gĩturwa kĩrĩa kĩrarĩ kĩa Salim Mvurya ũrĩa ũthamĩirio ministry-inĩ ya mbeũ njĩthĩ na mathako. Ababu na Mwamba nake amũrĩtwo ta mũrũgamĩrĩri wa Kenya thĩinĩ wa ũrũmwe wa kĩmabũrũri rũhonge-inĩ rwa marĩa matũrigicĩirie UNEP gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Dorothy Angote akĩamũrwo ta barũthi wa Kenya bũrũri-inĩ wa Zimbabwe. Gavana wa tene wa Laikipia Nderitu Mũrĩithi akamũrwo ta mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya rũhonge rwa ũngania wa magoti KRA. Anthony Mwaura ũrĩa ũrarĩ gĩturwa-inĩ kĩu rĩu nake athamĩtio na gũtuo mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya ũrũgamĩrĩri wa bodi ya rũhonge rwa waki wa barabara cia matũra KERA. Nake seneta wa tene wa Murang'a Kembi Gĩtũra amũrĩtwo ta mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya thibitarĩ mũnene wa KU. Kwamũrwo gwa Kabogo, Kagwe, Lee Kinyanjui, Kembi Gĩtũra na Nderitu Mũrĩithi arĩa nĩ aruna a hakuhĩ a president wa kana Uhuru Kenyatta gũkĩte kiumia kĩmwe tu thutha wa icera rĩa President William Ruto mũciĩ-inĩ kwa Uhuru Kenyatta Icaweri Gatũndũ. Handũ-inĩ ha Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Boshi. Andũ magana mana na atatũ nĩ matigĩtwo matarĩ na wĩra thutha wa ministry ya wenji wa mahiga ma goro kũhinga kambuni ya thimiti ya East African Portland Cement na Kwale ciayo ithatũ iria nĩ hamwe na Kwale ya Portland na ya Sparatech ĩrĩa ĩkoragwo kũrĩa taũni-inĩ ya Kajiado na Kwale ya Kibini ĩrĩa ĩrĩ mwena wa Sultan Hamud
nĩ kĩrĩa marauga nĩ kwa kũrĩha thirĩ wa igoti rĩa milioni 500. Ruta wa Mbuthia ena ũhoro makĩria wĩgiĩ kĩriga kĩrĩa rĩu kĩgomeire ona aruti wĩra thĩinĩ wa Kware icio arĩa matwaraga rori makĩria 20 o mũthenya cia mahiga magathĩo nĩ kambuni ĩyo. Mũrũgamĩrĩri wa ministry ya wenji wa mahiga ma goro Gregory Kituku niwe wanĩrĩire kũhingwo gwa kambuni ya thimiti ya East Africa Portland nĩ kĩrĩa marauga nĩ gũkorwo ina thirĩ wa kwaga kũrĩha magoti ma ciringi milioni 500, akiuga ndĩrĩ na ũguni wothe kũrĩ mũingĩ kuona ndĩrarĩhaga magoti. They'll come and negotiate with the leadership of the ministry on how to solve the current impasse and how to resolve the outstanding debt of 500 million and how to formalize their quarries, because we want to give them mining license so that they can form community development agreement so that the community can benefit and the county can benefit. Kambuni ĩno no ĩcukĩrwo kũruta wĩra mũgarũ na watho kuma mwaka wa 2013 o hamwe na kwaga njĩra cia kũgacĩrithia ũgitĩri mĩrutĩre-inĩ ya wĩra ya aruti ayo a wĩra na ona kwaga kwandĩkithia ngari ciayo cia wĩra. We have suspended operations for 2 quarries. One is the quarry that is operated by Portland, and in that quarry we have found 14 lorries there. Kware cia kambuni ĩno iria ikoragwo Kajiado itwaraga rori 21 o mũthenya, o rori ĩgĩkuua tani 30 cia thimiti na rĩu onacio nĩ cihingĩtwo. Borithi nĩ matũmĩtwo kware-inĩ cia kambuni ĩno nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ na mĩhang'o o yothe ya wĩra ĩrathiĩ na mbere kware-inĩ icio. Ona kũrĩ o ũguo, mũrũgamĩrĩri wa kware ici augĩte nĩ kĩeha kuona kware ici ikĩhingwo, ũndũ ũrĩa ũgũtiga makiri ma andũ matarĩ mawĩra, akĩũria thirikari yethe ũrĩa ĩngĩriũkia kambuni ĩno. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Nduta wa Mbuthia. Nduta na riboti yo kũngĩ na kuo nyabara wa minista Musalia Mudavadi augĩte kĩrĩa kĩrerĩkana nĩ ũnyitani mĩgwate kuma kũrĩ honge cia thirikari nĩ mahuhu wa nenda-inĩ, kuna maabitha a borithi makoretwo makĩruta wĩra wao wa kũnyita andũ makĩrũmĩrĩra watho ndemwa kwa ndemwa. Igũrũ rĩa ũguo Mudavadi augĩte thĩna mũnene wa ũgitĩri ũrĩa ũgũmĩire ministry ĩno mwaka ũyũ nĩ njũragano cia magigi cia atumia na airĩtu, ciĩko icio irĩ makĩria ma ciĩko 7,000 iria ciandĩkithĩtio. Gĩtongo Aboi ena riboti ĩyo na njĩra ndikĩro. Akĩmaka kĩgeranio kĩa ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ kĩa mwaka wa 2024, nyabara wa maminista Musalia Mudavadi ũrĩa nowe ũnyitĩrĩire gĩturwa kĩa minista wa ministry ĩno augĩte thirikari nĩ yambatĩrĩtie ikĩro cia ũgitĩri ona gũtiĩka gũtiagĩte materetha. Kumana na mĩrũrũngano ya Gen Z ĩrĩa yehĩrĩirie mweri wa gatandatũ, Mudavadi augĩte kũnyitwo mĩgwate kwa arũrũngani arĩ mĩhuhu ya nenda, kuona borithi makoretwo makĩnyita andũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, huku akiuga mĩrũrũngano yanjĩrĩirie na mũthingi wa gĩgatiba yacokire gũthogwo nĩ ekinaĩ, agĩtũgĩria borithi nĩ wĩra mwega marutire wa gũcokia thayũ. Social media has been misused to perpetuate a narrative that certain lawful arrests were abductions, when in fact those arrested are either awaiting trial or have been released after the necessary legal procedures. Oho Mudavadi augĩte thĩna mũnene ũrĩa ũgũmĩire ministry ĩno nĩ kuongerereka gwa ciĩko cia njũragano kũrĩ atimia, akiuga kuma mweri wa kanana nginyagia rĩu atimia 100 nĩo moragĩtwo. Kĩũria gĩa kũrĩa mwĩkũĩrwo mũnene wa njũragano cia magigi mwena wa Kware Collins Juma Iciarĩ gĩgĩtigwo gĩcokio nĩ ũthuthuria ũrĩa Mudavadi augĩte nĩ ũrathiĩ na mbere. I just want to assure you that once the investigations are complete and all the loose ends are tied, there'll be appropriate communication on this matter. Igũrũ waguo Mudavadi nĩ okĩrĩirie ũhũthĩri mũru wa nenda, akiuga Kenya amwe makoretwo magĩtambia ndeto itarĩ njĩkĩre mũkonde, na wa ica ikuhĩ kũgwa mũtego-inĩ ũyũ nĩ mũnene wa borithi Douglas Kanja ũrĩa wombũkire na ndege nginyagia rũgongo rwa bũrũri, kũrĩa kwerĩkanaga ciana 10 thikĩtwo irĩ muoyo, ũndũ ũrĩa wacokire kuoneka warĩ wa maheni. The Inspector General is here. They went there physically with his team, and it turned out the information was false.
Mudavadi oho nĩ erĩire akenya ũgitĩri nĩ ũkũgacĩrithio makĩria hĩndĩ ĩno ya mambura, gũkũ akĩmoria kũhũra riboti cia wĩkinaĩ kana ciĩko ihana gũkorwo na methugunda ma gũthoga thayũ wa mũingĩ kũrĩ borithi. Nyabara wa maminista Musalia Mudavadi augĩte ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ mwaka-inĩ wa 2024 ĩkoretwo ĩkĩgeria ũrĩa wothe ĩngĩhota nĩguo kũgacĩrithia ũgitĩri gũkũ bũrũri-inĩ ona gũtuĩka gũtiagĩte materetha. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui. Nayo ngwatanĩro ya ene matatũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũrĩtie matereba kũgĩa na ũigĩrĩrĩki hĩndĩ ĩno ya mambura ma thigũkũ ya Christmas. Ũhoro ningĩ makĩria ũguo nĩ wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ nyabara wa maminista Musalia Mudavadi ũrĩa ũrĩtie maabitha a traffic ũkorwo makĩgathĩka mĩtambo ya thibindi barabara-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra watho wa thibindi ndũnagararwo nĩ matereba. Ikua wa Boshi nĩ aratarĩria. Mahinda kwa mahinda mĩtino mĩingĩ ĩkoragwo ĩkĩyumĩria hĩndĩ ya mambura. Rĩu ngwatanĩro ya ene matatũ bũrũri-inĩ rĩroria matereba kũgĩa na ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ hĩndĩ na thutha wa mambura. And we are urging our drivers wherever they are to make sure that they drive very careful on the roads and to make sure that they adhere to the rules which have been put there by the government. But we've talked to our members countrywide. Today in the morning I was engaging them and we've agreed that they should be fair when they are charging the fare. They should not charge high. Oho ene matatũ makĩhinyĩrĩria maabitha a borithi kwa gũthumbũra matereba marĩ thabarĩ-inĩ, akiuga kũrĩ na mateta makinyĩte metha-inĩ yao ya matereba kũnyarirwo nĩ maabitha a borithi kuma kaunti-inĩ ya Gĩthumo. And we are requesting the police traffic to be friendly on the road because we know very well that there is some harassment going on in Kisumu. We saw yesterday. We are saying we don't want harassment. Let them be gentle to our drivers. Let them be gentle to the customers. Ihinda-inĩ o rĩu mũnene wa maminista Musalia Mudavadi nĩ orĩtie maabitha a borithi kũgathĩka mĩtambo ya thibindi barabara-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ mĩtino ĩkũhanĩka. We need them to enforce speed limits across all major highways and prevent road crashes relating to speeding. Personal responsibility by law enforcement officers, base commanders and officers serving within their stations should do their uttermost to preserve safety and ensure no incidents occur within their jurisdictions. Musalia oho nĩ orĩtie maabitha aya gũtigĩrĩra nĩ mahũra riboti ya arĩa othe maragarara watho nĩguo gũtigĩrĩra nĩ makinyanĩria itanya rĩa thirikari rĩa kũnyihia mĩtino na gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ 100 gũgĩkinyĩria mwaka wa 2028. Every officer must be actively engaged in monitoring, reporting and addressing any issues of non-compliance to road safety regulations. This is critical to the national road safety goal of reducing road traffic fatalities by 50% before 2028. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Boshi. Maabitha arĩa magurarĩte na makagĩa na mawathe matiganĩte marĩ wĩra-inĩ wao wa ũgitĩri nĩ magunĩkĩte na indo cia kũmateithĩrĩria nĩguo makorwo magĩthiĩ na mbere na kũruta wĩra marĩ wĩra-inĩ kũrĩa mũnene wa borithi Douglas Kanja augĩte gũteithĩrĩria maabitha ataya nĩ itemi rĩa bata nĩgetha mahote gũthiĩ na mbere na wĩra. Indo iria ciamũkĩrĩtwo nĩ Kanja iheanĩtwo nĩ kambuni ya insurance ya Kenya Re na ciũkĩte rĩrĩ nao maabitha a borithi matanyĩtwo gũkorwo magĩkũngũĩra mũthĩ wa ngwatanĩro yao yothe mũthenya wa Jumaa ya kiumia gĩkĩ. Kanja augĩte thirikari nĩ ĩhotorete kwagĩrithia mũtũrĩre wa maabitha a borithi na nginya gũteithĩrĩria harĩ ũgima wao wa meciria. Tone Waithira wa Nduati aratarĩria. Mũnene wa borithi Douglas Kanja nĩ atũgĩrĩtie na akagathĩrĩria wĩra wa maabitha a borithi arĩa makoragwo mũhari-inĩ wa mbere kũgitĩra bũrũri na ũcamba wao wa kwĩhotha kuona nĩ kaingĩ aingĩ managurara na angĩ magakua. Kanja arĩtie o hĩndĩ ya kwamũkĩra ũteithio wa indo cia gũteithĩrĩria maabitha a borithi arĩa magĩte na mawathe matiganĩte marĩ wĩra-inĩ kuma kambuni-inĩ ya insurance ya Kenya Re, akiuga atĩ gũtungata maabitha aya nĩ ũndũ wa bata rũhonge rwa ũgitĩri rwĩkĩrĩire. Officers who along the lines of duty
have faced challenges that have led to the current situation they are in. But I want to assure you that the National Police Service stands with you. The National Police Service will support you and we will continue to support you. Maya marahanika muthenya umwe mbere ya maabitha ya gukungwira muthi wa urumwe wao uria ukungwagirwo o tariki 20 mweri wa 12 o mwaka thi yothe na guku bururi-ini igongona riri ritanyitwo gutabanio thukuru-ini wa mathomo ma maabitha a ruhonge rwa borithi a wathani mwena wa Embakasi. Kanja augite ni egwikirira bata wa gukorwo na wabici iria irekoragwo ya kurumbuya mendekithia na mateta ma maabitha aria mena mawathe niguo gutigirira ati utungata wao kuri muingi ni wagacira. We should create an office whereby they can be able to come in and get all the necessary support that they require. Number two, we are also going to continue working with others, like-minded groups like the Kenya Lee. Indo ici cia muigana wa milioni 11 na iria iheanĩtwo nĩ kambuni ya insurance ya Kenya Lee itanyĩtwo gũkinyĩra maabitha a borithi arĩa mena mawathe itoka itiganĩte cia bũrũri nĩguo guthukira uruti wao wa wĩra na oho gukenerera wĩrutĩri wao. Tondũ makiruta mawĩra mao nĩ macemanagia na maũndũ maingĩ, amwe magate maybe magũrũ, arĩa angĩ moko, arĩa angĩ magakorwo na nyamũ twĩtaga PTSD cimathumbũraga mũno, na tũrĩ haha ũmũthĩ kwa appreciate wĩra mwega wa borithi, kũmera makiruta wĩra wao rĩ ona ithuĩ ta society na Kenya Lee no turagunĩkĩra ho. Maabitha ya kũrĩ amwe ao magurarire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya andũ ethĩ ya gũtetia watho wa kĩgĩna matarĩria atĩ mũtũrĩre ndũkoretwo wĩ mũhũthũ makĩria kũrũĩrĩra iturwa cia ngathĩ cia igũrũ oro hamwe na kuongerera ũgĩ wa gĩthomo nĩ kwaga mwĩgariũrĩre ta arunao. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Waithĩra wa Nduati. Kũgena kwa mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũrĩtio gũthiĩ na mbere na kũnyita mbaru tabarĩra cia thirikari. Tabarĩra ici irarongoreria gũcenjia mĩtũrĩre yao kuma matũũra-inĩ nginya mataũni-inĩ matiganĩte. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ atongoria a gĩũteti a honge itiganĩte marĩ itũũra-inĩ rĩa Kaganda mwena wa Kĩharũ. Mathiko-inĩ ma Joseph Njenga ũrĩa nĩ ithe wa mũikarĩri gĩtĩ bodi-inĩ ĩrĩa heanaga license rũhonge-inĩ rwa ũkui Adrian Kamotho. Victor Kenothia uma mathiko-inĩ macio nĩ atũharĩirie riboti ĩno. Thirikari ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere gũkinyanĩria tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere ona gũtuĩka tabarĩra imwe ikoretwo igĩtũngio ũregani mũnene nĩ mũingĩ makĩria wa kĩrĩma-inĩ hamwe na atongoria amwe. Kwĩna mawĩra marathio nja Moses Kuria nĩngwenda ũnjĩtie andũ 22 ũnjĩtie andũ 20 mwatware nja tuone andũ a gũkũ gwitũ tũkĩmenya thirikari nĩ ĩraruta kĩ kana atĩ andũ a Kaganda kwa andũ 20. Miji mingi amesema nimpatie nafasi ngapi? 20. Hapo nimewasiliana na waziri wa leba Mutua. Na Mutua amenipatia kazi 20 ya driver. Na nikamwambia 10 nitapeleka Gatundu, tunanidi mwana wa Nyau. Na 10 nitampatia huyu MCA miji leo. No rĩu mũingĩ nĩ ũrĩtio kũnyita tabarĩra ici mbaru amu irongoreirie gũteithia mĩtũrĩre yao ta kũgacĩrithia motungata ma ũrigitani na gũtura mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Isha jiandikishe, hakuna kitu unapoteza. Ukikuwa mgonjwa ukutane na madaktari. There is absolutely no reason to fight a medical program that specifically speaks to you. Turirikane kuregister SHA kana Taifa Care. No gone gwo tũgũteithia andũ aitũ. Leo ndio siku contractor wa Maumau amerudi barabarani. Oroho ningĩ mũingĩ no ũrĩtio ndũgetĩkĩre kuma thirikari-inĩ makĩria gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri nĩguo thiĩ na mbere gũkenerera matunda mayo ihinda-inĩ rĩrĩ. Akifaulu nchi yetu imefaulu, asipofaulu nchi yetu haitafaulu. Kwa hivyo it is in our interest as Kenyans to pray that the president succeeds, because the moment the president succeeds, the whole nation succeeds. Maya marĩtio itũũra-inĩ rĩa Kaganda Kĩharũ mathiko-inĩ ma Joseph Njenga ũrĩa nĩ ithe wa mũikarĩri gĩtĩ bodi-inĩ ĩrĩa heanaga license rũhonge-inĩ rwa ũkui Adrian Kamotho na ũrĩa nowe wakiri wa President William Ruto. Bado wakati tulikuwa tunafanya campaign na ni kama nimesaidika. Unajua wakili wangapi wa rais?
Hakujawahi kuwa na wakili wa rais kwa hii mlima yote ya Kenya ametoka eneo hii. Mimi Reverend mundu akoragwo miena yothe ta riu gutire kategori rero irugamo akaga kurugama. Tukisema madaktari wasimame anasimama, tukisema mawakili anasimama. Wale watu ambao tunajua hapa wanaenda mbinguni, wakati wamesimama hapa wamesema wanajua wataenda mahali pamoja na wakili. Njenga arahurũkire na ũkũrũ wa mĩaka 100 thutha wa ndwari ya ihinda. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kaganda Kĩharũ kaunti ya Murang'a. Rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Mũmbunge mwamũre Sabina Chege nĩ anyũrĩtie mũrũgamo wa ũrĩa ũrarĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua wa kũria aikari a gĩcigo kĩa Mount Kenya makanyita mbaru mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka nĩguo eherie President William Ruto gĩturwa-inĩ. Akĩaria arĩ mwena wa Gatĩ igũrũ kĩhũmbũ-inĩ mwena wa Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a. Sabina ningĩ nĩorĩtie maminista matiganĩte thirikari-inĩ gũthathaũrĩra mũingĩ matũũra-inĩ mĩtaratara ya thirikari, akiuga mũingĩ ũratetia thirikari nĩ kuona ta gũtarĩ wĩra ũrarutwo. Nĩanyitĩtwo mbaru nĩ atongoria a matũũra gũkũ mwena wa Gatanga, mũtongoretio nĩ MCA wa gĩcigo gĩa kĩhũmbũ-inĩ Gacũĩ wa Mũngai. Tũrutwo nake ndĩmwĩre president thank you nĩ ũndũ wa gũkorwo ũkĩreach out gwĩ former president. Gũtirĩ kĩmenyi ũmwe tũire na kwĩnyihia ti kuga nĩ kũrita. Nĩ wega nĩ ũguo ũthiĩte ũkacemania na president ũgwĩtwo Uhuru Muigai Kenyatta, wathire nginya kwĩ Raila Amolo Odinga. Ũguo ũthiĩte ũgĩcaragia andũ tondũ ũgĩ nĩ kuonganĩrwo wonganagĩrĩrwo. Nĩguo kamwaka mwerũ tũkũnyihia marakara na andũ mendane na arĩa tũthurĩtwo tũrute wĩra na ithuĩ ajumbe twahĩtũkia mawatho tũkahota kũmatarĩria wega, twathiĩ kũrĩ mũingĩ tũtegwĩtigĩra. Nogo nĩ public participation nĩ ĩko wega, onogo nĩ finance bill ĩngĩ gũka andũ magatarĩrio kahora marĩa matarĩ mega tũkameheria. Ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 21 thaa 3 twamba twĩkĩre ũkinya hau tũkinyĩte ona tũcokereria twĩna riboti makĩria. Nĩtũcokereria twarĩrĩrie ciĩgiĩ IEBC. Mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka nĩarutĩte mũkana kũrĩ thirikari akĩmĩra ĩhanyũkie gũthondekwo gwa commission ya ithurano na mĩhaka IEBC mbere ya mweri wa gatatũ mwaka twerekeire. Kwaga ũguo Akenya magaitĩka barabara gũtetia kwaga commission ĩyo. Musyoka akĩaria arĩ itũũra-inĩ rĩa Karurumo kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Embu augĩte mwaka mwerũ atongoria arĩa matigĩtwo thĩinĩ wa mwaho wa Azimio nĩ makaheana mwerekera wa kana nĩ megũthiĩ na mbere na gũikara thĩinĩ wa Azimio kana ca. Tuna tume ya kusimamia uchaguzi tangu kina Chebukati wang'atuke mamlakani, hatuna IEBC commissioners. Sasa tunatoa onyo hapa tukiwa Embu kwamba mwaka ujao before March kama hakuna IEBC, mimi mwenyewe nitakuwa mbele kuandamana Kenya hii, tuseme lazima kuwe na IEBC. Sisi leo tunamwambia sisi hatuna shida na chanjo ya foot and mouth. Hatuna shida na chanjo ya Rinderpex, ugonjwa wa ng'ombe wa kawaida. Lakini ile tuna shida nayo ni wazungu wakuje hapa watuambia ati tuchanje ng'ombe zetu ziache kunyamba. Na kazi ya serikali yoyote ni kuhakikisha kwamba magonjwa mazito kama yale cancer, diabetes na mengineo na blood pressure Wakenya wanasaidiwa, kwa sababu familia haziwezi kujisaidia. Lakini tumepata watu kwa serikali ambao hawana waendako wala wadokako matiwe kure maradhi ona kure maumiro ngĩũria waiti tumatingĩkwĩra. Tũrore mwaka ũcio wakorwo wathira mũno makĩria harĩ sekta ya ũkui wa nduthi. Mwaka wa 2024 ũkoretwo ũrĩ gatagatĩ ka mĩaka ĩrĩa mĩritũ mũno harĩ atwarithia a nduthi gũkũ bũrũri-inĩ. Na ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya ng'ano cia nduthi, mwandĩki wa mohoro ũgwĩtwo Julius Kareithi wa Mũnene nĩ atũcokia makinya manini na thutha na gũtũrehera rũmwe rwa ng'ano iria irekũranĩire na kũrurumũra mawoni matiganĩte thĩinĩ wa sekta ya ũtwarithia wa nduthi, agĩtũrehera tabarĩra ya mũthuri na mũtumia arĩa matuire itua kũrika marĩ erĩ thĩinĩ wa ũkui wa nduthi nĩgetha makorwo magĩethera ciana ciao gĩa kũrĩa thutha wa thogora wa mũtũrĩre gũthiĩ igũrũ. Mũgĩkũyũ augire kamũingĩ koyaga ndĩrĩ. Girafu ya thogora wa mũtũrĩre ĩrathiĩ yambatĩire
na gutire wiriirwo ati ni egwikuruka ica ikuhi wanyita icembe Rumia na wona wakurumania nake Rumia amuthegere igiri itire magone mwatu. Ici ni ng'ano cia nduthi. Kiroko imeretana iteka iturini ria Gathanga Kiamba kaunti-ini ya Kiambu. Turacemani na endo aya eri Catherine Kagwiria na John Kageni mari meharĩirie ma kũrika wĩra-inĩ ũrĩa maheaga ũboco. Na mbura ithandanĩte karĩthĩ gakongoya tũkomereria gũtirithania nao thabarĩ-inĩ ĩno. Wewe ũgwati-inĩ mũru mũno kwanja tũroĩtia nini tũtirũke. Tũroĩtia nini ũguo tarĩu kwanja we ũtenderũ. Wewe wathira kwanja maruri ndũrĩ. Kĩndũ kĩa mbere mũtumia wakwa nĩ endete wĩra ũyũ na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kwenda wĩra waku. Na ithuĩ ta bamĩrĩ rĩrĩa twacirire na akĩnjĩra nĩ ekwenda no nduthi ndamũgũrĩire. Kaingĩ ũkui wa nduthi nĩ woyagĩrĩrwo ta wĩra wa arũme na no hinya gũkora endo erĩ makĩruta wĩra ũyũ hamwe ĩndĩ ya matuire matua maya kumana na itũmi ngũrani. Kĩndũ kĩa mbere nĩ kwĩhokana na gwĩtĩkia mwenzako. Ũguo ndamwĩtĩkirie no ahote noguo ndamũturastire na ngĩtĩkia no ahote na no arute na nĩ akoretwo agĩka wega. Rĩu rĩ no menya he andũ mũtũrĩre ũthiaga ũkamũtukania ĩkabindwo rĩu ona inyuĩ face na njĩra ĩrĩa woka naguo. Rĩu rĩ ithuĩ twahikanirie rĩ tũkĩgĩa kana gaitũ wa first born. Kana kau rĩ tũkĩrera ũtora ciana iria ingĩreragwo. Gagĩkinya andũ tũkĩona process yake ya gũkũra ndĩrakũra wega. Tũgĩthiĩ thibitarĩ tũgĩkorwo ena gathĩna ena cerebral palsy. Nĩ arĩa aritũ ithuĩ gwĩtĩkĩra twaimagine atĩ kũringana na tũkoretwo tũkĩigua handũ mwana ta ũyũ kana gũikara nake is too expensive what. Rĩu nĩguo twakirire tũkĩũrania mawĩra marĩa tũngĩruta nĩgetha tũkorwo nĩ tũrebeba na tũgabeba mwana ũrĩa. Thengi ya kĩbarũa kĩritũ kĩrĩa makoragwo nakĩo gĩa kũrora ciana ciao ithatũ ĩrĩa magayanaga mahinda gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ nyũngũ yacuria irio. Kũringana na ũrĩa nderetwo rĩ njũĩ mũtumia agĩrĩirwo kuoneka nyũmba ndume ĩkĩingĩra ũkaingĩrania nayo. Na ũguo rĩu nĩguo ndũraga tene kuma ũrĩa ndarutirwo ndĩ mũnyinyi. Rũcinĩ niĩ njũkagĩra ithaa rĩa thaa kenda ngaruta wĩra ngakĩmũtiga toro ngaruta wĩra nginya thaa ĩmwe na rĩo ithaa rĩa thaa ĩmwe ngakora nĩharĩirie ciana iria cia thukuru cia gũthiĩ thukuru igathiĩ na agakĩruga cai. The couples ĩrĩa twĩ nayo haha ĩrutaga wĩra andanie na tũkamaiyũkia ta sector ĩmwe thĩinĩ wa boda boda tũkamatua kĩndũ kĩega tondũ nĩ tũĩ wĩra ũyũ to wa gentlemen. Kagwiria na Kageni magatũtarĩria mĩhĩnga ĩrĩa matũnganaga nayo wĩra-inĩ ũyũ. He maũndũ mangĩ tũhĩtũkagĩra ũgakora mũndũ no akue ngoro. Rĩngĩ nĩ ũgũthiĩ kũria customer ngũkue akũria ngũtware kũ no ndĩmehoe. Wĩra ũyũ witũ nĩ wĩra na nĩ tũwendete na nĩo matũheaga mũtu. Hĩndĩ ĩrĩa ũgũcokeria mũndũ wa nduthi ũguo nĩ aiguaga ũru na akaigua ngoro yake hinyĩrĩrĩkĩire. Nĩ ndarĩ na guoya mũno tondũ ndirĩ ndona mũtumia agĩtwarithia nduthi ruti ĩno kana no menya ona yani it is very rare. Umithio wa endo aya erĩ ũcerehũragwo icunjĩ gũkinyanĩria mabata mao na aya metĩkĩtie thabarĩ ya kũraya ĩhũthaga rĩrĩa erĩ matwarana marĩ na muoroto ũmwe. Tũkĩraga rũcinĩ o ta kawaida no menya no nginya mũndũ apurĩrwo yake tondũ ũrĩa honoku by the way. Rĩu niĩ nĩ buataga kĩrĩkanĩro. Rĩu niĩ arĩ werĩ ndĩ mũtumia ona nyone mbia nyingĩ kana kĩ nĩ ndirikanaga o harĩa ũgũkuma kĩambĩrĩria nĩ mũthuri wakwa no nginya njũkĩre ndĩmũharĩrie arĩa anyue na gĩthaka kĩngĩ gĩakinya gĩthaka kĩa ranji no nginya ndĩmũrie ũguo nake akanjũria kwana ũguo ya. No ngenere mũno tondũ gũtinda nyũmba thaa ici no ũrĩa gũikarĩte ĩkaho mũtindĩkane nake na gũkũbara kĩrĩa ainũkia nake kĩrĩa mwainũkia mwacemani metha-inĩ mũndũ akaruta kĩrĩa ona mũgatindĩka mũtũrĩre. Tana rĩakwa kũrĩa atwarithia boda boda no ndĩmere makui ũyũ wĩra wa nduthi nĩ wĩra
na mũndũ wothe ũngĩenda ona gũka na mũtumia wake, na nĩ wega ona mũndũ kũbundithia mũtumia wake boda boda, tondũ ona no ũthiĩ ũkĩgĩe na thĩna nginya wa mwĩrĩ. Ũguo mũtumia waku oe gũtwarithia nĩyo nĩ gũtwara thibitarĩ. Aca tũtigĩtio hani twanyitithanĩria harĩa rĩ, au ũguo rĩu nĩo tũgũkorwo tũingĩra gwaka. Wĩra ũyũ wendaga handiko, challenges nĩ nyingĩ. Kũringana na riboti ya ica ikuhĩ ya bengi nene ya thĩ, rũhonge rwa ũkui wa nduthi nĩ rwandĩkĩte mawĩra andũ matanyihĩire milioni 1.5 arĩa mathukagĩrwo ũtonga wa bũrũri na kĩmanjĩka kĩa mbeca itanyihĩire bilioni 200 o mwaka. Ithabu rĩa mũtũrĩre gatagatĩ ka andũ erĩ mendaine rĩingĩranaga ka, nĩkĩo umithio wa endwa aya erĩ arĩa metũmĩte thĩinĩ wa ũkui wa nduthi ũmateithĩrĩirie harĩ kũrũgamia mũciĩ wao. Nĩma Kenyũ na Kenyũ cioyanagĩra nda. Ng'ano cia nduthi kuma itũũra-inĩ rĩa Rwaka, kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene. Mambura-inĩ maya ma thigũkũ thĩinĩ wa tabarĩra ya ng'ano cia nduthi, Julius Karĩithi wa Mũnene nĩ ũkorwo agĩtũcokia na thutha mwaka ũyũ wa 2024 agĩtũmenyithia imwe cia riboti iria ekĩte cia ng'ano cia nduthi, mũno makĩria iria icangararĩte mwaka ũcio kana mwaka ũyũ twerekeire gũkorwo tũkĩinĩkĩrĩria. Kũngĩ na kuo ngwatanĩro ya thothaitĩ cia kahũa kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Kĩrĩnyaga ireganĩte na mawatho merũ megiĩ marĩhi ma kahũa marĩa marutĩtwo nĩ minista wa thothaitĩ makũrehe ũgarũrũku harĩ marĩhi ma kahũa. Thĩinĩ wa mwerekera ũyũ mwerũ, arĩmi mabatiĩ gũkorwo makĩrĩhwo thikũ 5 kuma rĩrĩa kahũa kao kendio, na mbeca icio ciĩkĩrwo ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa kaunti ciao ona kana thimũ-inĩ ciao, ũndũ ũrĩa atongoria a arĩmi thĩinĩ wa kaunti ya Kĩrĩnyaga maugĩte ndũngĩhotekeka amu maugĩte ndũrĩ na mĩtaratara ĩna ũigĩrĩrĩki. Ngoi wa Mwangi na riboti ĩno na njĩra ndikĩru. Marũa maya kuma kũrĩ minista wa thothaitĩ Wycliffe Oparanya matarĩki 14 mweri wa 11 kũrĩ thothaitĩ na union cia kahũa, ngwatanĩro cia arĩmi ya kahũa na thoko ya kahũa ya Nairobi marĩa marongoreirie kũgarũra mũtaratara wa arĩmi kwamũkĩra marĩhi nĩ matũngĩtio ũregani nĩ thothaitĩ ciothe 14 kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Sakira no gwe bana nĩo tũngĩmĩta gĩkuũ kĩa mũico gĩa kahũa o rĩrĩa tũragĩte mwĩboko kuma last year. Kĩrĩnyaga tũronete kahũa gĩthiĩ na mbere na ĩkongerereka, no bara twathiĩra Sakira bara yokĩra yoka kũndisrupt ũrĩa tũrutaga wĩra. Harĩ mĩerekera 10 ĩrĩa thirikari ĩrutĩte, wa mbere nĩ atĩ kwambĩrĩria orĩo thoko ya kahũa ya Nairobi ĩrĩhage arĩmi othe ĩmwe kwa ĩmwe kũhĩtũkĩra mũtambo wa DSS nginyagia akaunti-inĩ ciao, ũndũ ũrĩa ũbatiĩ gwĩkĩka thikũ-inĩ 5 kuma kahũa kendio, ũndũ ũrĩa kũringana na atongoria aya a Kĩrĩnyaga ũtangĩhotekeka. Takuga rĩu nĩ tũrĩheaga mũrĩmi mbeca kuma DSS agatũmĩrwo nĩ maũndũ tũtarĩ tũramenya ũtheri wamo, tondũ tũtirĩ tũramenya ũrĩa ndata ĩkũnganio na ũrĩa tũkũhota kũmĩtũma na ũrĩa mũrĩmi arĩrĩhago. Ndarama waka ĩkorwo 10%. Kahũa ĩno ĩngĩ ĩtuagwo mĩeri 3 tũkambe process na mĩeri ĩngĩ otayo ũkariguo. Sakira tondũ yauga kahũa ĩrĩbagwo direct kũ mũrĩmi mweri wa 3 ũrĩrĩba kahũa ĩrĩkũ kũrĩbwa kahũa na M-Pesa nĩ tũrarigwa mũno, nĩ twabingũrithirie akaunti cia dollars nĩgetha mbeca citũ igatonyaga thĩinĩ wa akaunti icu tũkabunjia mbia nĩgetha tũbote kũrĩba andũ mũrĩmi witũ. Mwerekera ũyũ mwerũ no ugĩte atĩ thogora ũrĩa thothaitĩ ĩrĩhagia arĩmi wa kũrũgamĩrĩra ithĩi, gũkonyora kahũa, gũgakua, gũthĩa, kũiga thito gatagatĩ ka maũndũ mangĩ ndũbatiĩ gũkĩra gĩcunjĩ kĩa 20% kĩa mbeca iria kahũa kendetio, atongoria aya makĩũrania ũrĩa gĩcunjĩ gĩkĩ gĩkinyĩrĩirwo. Thothaitĩ nyingĩ kũrĩa tũkoragwo kahũa-inĩ makona macako mao, rĩrĩa Sakira nĩ uga mbeca irenda kũrĩbwo na M-Pesa rĩ no rĩcenjia ndora. Rĩrĩa Sakira nĩ uga andũ marenda kũrĩbwo na marenda kũrĩbwo na mita merĩ kana mathatũ rĩ no rĩrutaga rĩti mũrĩmi arĩcoka gũkoria ũkĩũria. Arĩmi a Kĩrĩnyaga marauga thirikari handũ ha kwagĩria maũndũ harĩ ũrĩmi wa kahũa merekeire kũhagũrania ũrĩmi ũyũ, kuona nĩ makoretwo makĩona umithio wa kwĩyenderia kahũa kao ĩmwe kwa ĩmwe. Na nĩ tũkenete mũno nĩ ũndũ wa regulations iria ciatwĩtĩkĩirie twĩthĩre kahũa gaitũ na twĩyenderie. Koguo tũtingĩenda gũcokio na thutha.
kwĩrwo tũhũthagĩre 20% thĩinĩ wa cooperative society citũ o ũrĩa tũĩ ithuĩ nĩ tũhotaga kũnyihia mahũthĩra. Marera thirikari mbere ya yoete makinya o mothe ĩmagĩritanie ta andũ arĩa mathurĩtwo kũrũgamĩrĩra arĩmi nĩguo gũtigĩrĩra mawatho marĩa marathondekwo ti ma kũnina mũrĩmi handũ ha kũmũguna. Minister, nĩ tũĩ intention yaku nĩ njega, no ambe ũke gũkũ ground ũmenye kawa nĩ ndũĩ understand kawa nĩ ndũĩ, na tũgacoka tũkona ta mawatho mothe marakĩrongorerio kaboa na kuna mĩmera mĩingĩ Kenya. Mothe kenda arũgamĩrĩri aya arĩmi kaunti-inĩ ya Kirinyaga marauga gũkorwo mwerekero ũyũ mwerũ ũheanĩtwo nĩ Minister wa Thothaitĩ nĩ ũndũ wagararĩte watho wa kahũa wa mwaka wa 2019 ũrĩa ugĩte maũndũ ta maya mabatiĩ gũkorwo moko-inĩ ma Minister wa ũrĩmi. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Kuma Kirinyaga tũtware mwena wa Thika thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu kũrĩa aikari a wodi ya Ngoriba mwena wa Thika thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu nao mokĩte hamwe na gũthondeka gĩkundi kĩa mũingĩ kĩrĩa kĩrĩnyitaga itemi rĩa kũheana mendekithia marĩa mangĩenda mbeca cia mũingĩ ikorwo ikĩhũthĩka thĩinĩ wa tabarĩra itiganĩte gĩcigo-inĩ kĩu. Gĩkundi gĩkĩ kĩrĩa kĩronania kwĩhotora kwa mũingĩ gũkorwo makĩmũrĩka mũrutĩre wa wĩra wa atongoria ao, oho gĩgũtigĩrĩra tabarĩra ici nĩ ciakinyanĩra hatarĩ na ungumania kana ũitangi wa mbeca cia mũingĩ. Toria Moses Gige aratarĩria kuma Thika. Aikari aya a wodi ya Ngoriba Thika maugĩte hinya wa wathani nĩ ũcokete kũrĩ mũingĩ, rĩu makĩũmba gĩkundi kĩa mũingĩ wa mwena ũyũ kĩrĩa kĩrendekithagia tabarĩra ngũrani iria irũgamagĩrĩrwo nĩ mbeca cia mũingĩ. Nĩtũkorwo nĩ tũrauni projects ciothe nĩgetha ihote gũkinyĩra kũrĩa matũra matahota gũkinya. Tũtũna matũra maingĩ mũno mena kũrĩa thutha na matik mũno na thutha matarathiaga na mbere tondũ wa gũkorwo tũrahutia haha na harĩa. Oho gĩkundi gĩkĩ nĩ gĩgũtigĩrĩra tabarĩra icio nĩ ciakinyanĩrio hatarĩ ungumania kana ũitangi wa kĩgĩna kĩa mũingĩ. Na horo nĩ gũtũteithia mũno tondũ nĩ tũkũhota kũhold atongoria othe kuma governor, kuma president governor wikũrũka ũguo women rep nginya MCA na atongoria othe njo tũkũhota kũmahold accountable. Nĩgetha rĩrĩ rĩu nĩ tũkũhota kũria atĩrĩrĩ governor mwaka ũyũ ũmwe financial year budget ĩno ũtwĩkĩire atĩa. Gĩkundi gĩkĩ no kĩrĩkĩtie gwĩkĩranĩra ngirimiti na mũciĩ wa ciana cia ndigwa wa watoto wenye nguvu, ngirimiti ĩrĩa ĩgũteithia gĩkundi kĩa aikari aya kuona mbeca cia kũrũgamĩrĩra tabarĩra cia mũingĩ. Thĩinĩ wa ngirimiti ĩno ti gũthiĩ tũrathiĩ tũraikara gũkũ, no nĩ tũrĩ manyitagĩrĩra na makĩria kũmethera mbeca cia gwĩka mĩradi ĩrĩa yothe megũkorwo makĩona na ithuĩ watoto wenye nguvu rĩ tũhote gũthiĩ matũra mangĩ ta tũhote gũthiĩ Matunguru ward. Nĩ mũbango ũrĩa metĩkĩtie nĩ ũgũcenjia matũra ma Ngoriba maũndũ-inĩ megiĩ ũthii wa na mbere na njĩra ya kũmũrĩka mũrutĩre wa wĩra wa atongoria ao. Makĩria no twende Kenya ng'ima maũndũ marĩa tweka ũmũthĩ tukorwo kana makorwo onao nĩ megũthoma kuma kũrĩ ithuĩ tondũ wa mbere ũrĩa tũranotire kana ũrĩa tũmenyete community rĩrĩa yateithio fully ĩtekũingĩra handũ nĩ ĩkoragwo ĩ thutha, no rĩu magĩtuĩka involved maũndũ maingĩ nĩ mahotaga makumĩra. Aikari aya a wodi ya Ngoriba metĩkĩtie atĩ kũhetũkĩra ũiguano ũyũ itũra rĩrĩ nĩ rĩgũcenjia amu nĩ mekũhota kũnyitanĩra gũtindĩka maũndũ matiganĩte ma ũthii wa na mbere. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Magogoni Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Kũgena kwa thirikari nĩ ĩrutĩte mũkana kũrĩ kambuni cia gĩthirikari nĩcio NGOs gũkorwo ikĩrekeria mbeca kũrĩ ikundi itiganĩte cia ũtoi, gũkĩrĩkana imwe ciacio itikoretwo igĩtarĩria thirikari ũrĩa ikoretwo ikĩamũkĩra mbeca icio kuma mabũrũri mangĩ ma nanja. Mwandĩki mũkaru wa ũgitĩri wa thĩinĩ ndagĩtarĩ Raymond Omolo no ũheanĩte mũkana ũyũ ta ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Gĩcimo Joseph aratarĩria. Ikundi citarĩ cia gĩthirikari nĩ cicũkĩirwo kũhũthĩra kĩgĩna kĩrĩa iheagwo kuma nja wa bũrũri harĩ gũtambia ciĩko cia wĩkinaĩ na kũnyitanĩra na itoi. Kũringana na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ ndagĩtarĩ Raymond Omolo, ikundi imwe nĩ ciregete kũhithũrĩria thirikari kĩhumo gĩacio kĩa mbeca, ũndũ ũrĩa rĩu ũtũmĩte thirikari ĩkorwo na nganja. Today's occasion is testament to Kenya's commitment to addressing the emerging global challenges in counter-terrorism financing as guided by the recommendations of the Financial Action Task Force.
Omoro ũrĩa warĩtie hingo ya kũrugũria mũbango wa gũthũrima ikundi ici na kĩhumo kĩa mbeca ciacio, augĩte kambuni ta ici nyingĩ ciĩkuruhanĩtie na makanitha nĩgetha kũhithĩrĩra wĩra wa kĩgĩna kĩrĩa monaga. We should promote accountability for greater confidence among the non-profit organizations across the donor community, the financial institutions and the general public, that funds and services reach the intended legitimate beneficiaries. Ihinda-inĩ rĩu rũhonge rwa gũthũrima ikundi itarĩ cia gĩthirikari nĩ rũheanĩte mũkana wa gũtunya marũa ikundi iria cirathiĩ mũgarũ na ũrĩa watho wendekithĩtie. All organizations which shall not have complied are going to have their certificates cancelled. Once those certificates are cancelled, we are going to do 3 things. Number 1, we are going under Section 63 of the PBOs Act. We are going to move in to protect the assets acquired during the life of those PBOs. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩchimo Joseph. Kũngĩra kuo thirikari nĩ ĩrugũrĩtie werũ makinya marĩa marĩrũmagĩrĩrwo nĩ ikundi itiganĩte kũiguithania mũingĩ nĩguo kũrehe thayũ gũkũ bũrũri-inĩ kuma icigo-inĩ itiganĩte. Akĩaria hĩndĩ ya kĩrugũrio kĩa riboti ya Amani Pamoja, Minister Munene Musalia Mudavadi ũrĩa nowe nyabara wa maminista augĩte riboti ĩno ĩna mendekithia kuma honge itiganĩte manjĩra iria ingĩkorwo ikĩhũthĩka nĩguo gũkorwo ikĩrehe mũingĩ hamwe. Kũringana na Musalia, ũiguano, ũrũmwe na nginya thayũ nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrahunjio kũrĩ honge itiganĩte ĩrĩa inyitaga itemi harĩ kũiguithania mũingĩ na kũhoreria ngahĩha. Minister Munene augĩte ũũ hĩndĩ ya kũrugũrio kwa riboti ya Amani Pamoja, akiuga thayũ wa bũrũri nĩguo kĩhumo kĩa maũndũ ma ũthii wa na mbere. Priority of our government. Peace is an important precondition for us to achieve socio-economic transformation anchored on the bottom-up transformation agenda priorities and the Kenya Vision 2030. Toikire okinya hau tukinyete wona twacokereria tugutwara iharo-inĩ kũrĩa na kuomenye maũndũ ũrĩa maregario. Netwacokeria tugutwara iharo-inĩ muthako wa acrobatics kaingĩ woyagwo ta muthako wa gwĩkenia tu, no mbeũ njĩthĩ kuma mwena wa Gatũndũ ya mũhuro marĩkĩtie gũkorwo makĩhithũria thiri nene ya muthako ũyũ kũrĩa moiyũkĩtie na wĩna ũguni mũnene amu nĩ maturĩire mawĩra gũkũ na nginya nja ya bũrũri. Tũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro kuma gĩcigo gĩkĩ Werũ wa Mwangi ũrĩa ũcemanĩtie na athaki a muthako ũyũ aratarĩria. Kĩharo-inĩ gĩa Gatũndũ nĩkuo tũrakora mbeũ njĩthĩ kuma matũũra-inĩ matiganĩte ma Gatũndũ ya mũhuro magĩthiĩ na mbere na kuongerera wathi taranda ciao cia mĩthako ngũrani ya acrobatics. Mũnene nĩ gũtigĩrĩra atĩ talent ya ciana citũ nĩ yoneka na talent ĩno ĩgatuĩka nĩ ĩramateithia na ĩgateithia thirikari tondũ rĩrĩa ciana ici cioima na nja nĩ ciĩkaga maũndũ ma tourism, anake ana airĩtu aya aitũ na tourist makenda mũno gũkorwo makĩmenya nĩkũ andũ acio matũrĩinagĩra na ũrĩa gũikarĩte. Gĩkundi gĩkĩ gĩtiroya mũthako ũyũ no hũthũ, amwe aingĩ thutha wa kwĩharĩrĩria rungu rwa gĩkundi gĩa Soulstone macokaga magathiĩ thukuru bũrũri-inĩ wa China ta ũrĩa Kariuki mũrũ wa Kimani aratarĩria. Thukuru ĩtagwo Wuchiao ĩkoragwo Hebei province na thukuru ĩyo nĩ tũteithĩrĩirie mũno tondũ gwa kahinda karaihu karakinyĩria oro mĩaka 10 makoretwo makĩoya anake aitũ na airĩtu aitũ makama train na magakorwo me gũkũ. Mũthako ũyũ ũkoragwo na honge nyingĩ ta human pyramid, kũhiũria bara nĩguo hula hoop, juggling, rada balancing gatagatĩ-inĩ ka ĩngĩ. Ndamĩingĩrire mwaka-inĩ wa 2017 na 2018 2019 Ngai agĩteithia ngĩthiĩ China gũtrain hula hoop, unicycle na juggling. Mũthako-inĩ wa acrobatics nĩ thakaga indo ta human pyramids na mostly ndĩraemete mũno na another instrument ĩtagwo ngathĩ rada.
blood balancing riu nio ndirathiite gutrainira mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo makinyita itemi mũthako-inĩ ũyũ makiuga nĩo macenjeirie mĩtũrĩre, amwe yao nĩ marĩkĩtie kuona mawĩra mabũrũri-inĩ ma nanja. Acrobatic mwaka wa 2016 ndona wĩra kuma 2019 ndutĩte wĩra kuma 2019 nginya thaa ici ndirakĩonire ka vacation gauka Christmas. Gũkĩrĩ ũguo marathingata aruna ao gũkũ bũrũri-inĩ gũthiĩ na mbere na kũrĩmĩra taranda ciao na gũcirutithia wĩra, amu ndũĩ nĩ ĩrĩkũ ĩngĩtuĩka ya gũgũteithĩrĩria. Ihinda rĩa mbeũ njĩthĩ nĩ ikinyu mahiũkie talent ciao, either nĩ acrobat kana nĩ mũbira. Talent iria mũndũ angĩigua enayo rĩ, nĩ ihinda rĩagĩrĩru rĩa kũhĩmbĩria, tondũ mũndũ nĩ gũkũra kũraga ti gũthiathi akĩnyiha mĩaka. Ingĩra mbeũ njĩthĩ na vijana arĩa matarĩ na kaũndũ mareka meyumĩrie, tondũ China kũndũ ta kũrĩa ndĩrĩ no maraka masakas na no marabatara anake a wĩra. Mbeũ njĩthĩ rĩu gũkũ bũrũri-inĩ morĩtio kũhĩmbĩria mũthako ũyũ wa acrobatics, amu ũrĩ na mweke mũnene wa kũmacenjeria mĩtũrĩre yao. Ngiribotera Inooro TV kuma Gatũndũ, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Gimono Werũ nĩ riboti. Mwana cia South Sea Rangers nĩcio irĩ namba 3 mbĩtĩka-inĩ cia rigi ya Sakaja Super Cup thutha wao kwanũra Shauri Moyo na bao 3-2 ũmũthĩ kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa Dandora. Anake a rĩu magaikara na mwĩhoko wa kĩmanjĩka gĩa ciringi milioni 1 iria iracindanĩrwo thĩinĩ wa mbĩtĩka ici. Mwana wa airĩtu mbeca ici cinoketie kana ciegwatairwo nĩ nyarari cia Nairobi Starlets kuma kũrĩ mwana wa Kagemi thutha wa gũkorwo makĩambũra airĩtu a Soweto mwana wa Kayole na bao 6 gwa kĩbũgũ. Finals mũthenya wa rũciũ kwanjĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ Shrink Park ya Kasarani ĩgĩcemania na South Sea Queens, nao Kawasaki kuma South B makionana na Githurai All Stars. Jo, tumefika finali, imekuwa mambo ya Mungu, vijana wamejisukuma vile nafaa. Mimi tuona siku zote tunajiambianaga kama vijana wa grassroots tumeandaretiwa, lakini tunaijua juu huku chini ndio talanta iko. Sasa hii nasikia port kwa finali, ni vijana tu wasilose, tukienda hapo mbele tupige finali vile inatakikana. Nashukuru sana kwa Sakaja kwa kutuletea tona. Mimi na feel better kwa hivi ni ya leo. Juu ukiangalia kwanza asubuhi tumekuwa na match nyingine, lakini tumeweka mentality ni ya design. Lazima tufike finali. Na ndio maana nimework hard nikapata hiyo bao. Mimi kibinafsi na feel nimebeba timu yangu. Sasa hivi mpira unakamilika ndani. Hau nĩho tũkinya mũthia mohoro maitũ twacokere ngaro cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ. Nĩ andũ aingĩ mũno matũmĩte ndũmĩrĩri gĩcunjĩ kĩnene makiuga mogarũrũku marĩa marĩ thirikari-inĩ tũrĩ na mwĩhoko nĩ gũkorwo na ũruti wĩra arĩa angĩ makĩendithĩria arĩa angĩ thigũkũ njega. Kĩmani Maina kuma kũrĩa Nanyuki thĩinĩ wa kaũntĩ ya Laikipia rauga rĩu twĩ na mwĩhoko kana turehoka mogarũrũku marĩa matabanĩtio thirikari-inĩ nĩ megũkorwo na mogarũrũku harĩ ũheani wa motungata. Thengio mũno Mĩrĩ wa Maitha nake arauga andũ nĩ makorwo na ũmenyereri barabara-inĩ citũ. Ndirango wa Famco kuma kũrĩa mwena wa Sagana arauga ndakoretwo akĩigua wega thibitarĩ twakĩmwendithĩria kũhona kwa naihenya. Ndũmĩrĩri nyingĩ mũno makĩria ngatho cia mwanya nĩ gũtũcagũra gũtwĩhokera mathaa maku nĩgetha tũkũmenyithie marĩa mothe mahanĩkĩte. Rĩu wĩ mũtaũkĩre nĩ ũrĩa bũrũri ũikaire. Gĩa na ũtukũ mwega. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki. Tuma hamwe na Tracy Wairimu arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi na ũtaũri na njĩra ciĩko. Tũgũtige na tabarĩra ya mwanya ya wathe Ikwĩro.